wega muno ni ndo guthina mbere guikarana na ithuĩ nĩ gakinya kahinda ga ndereti ya muthenya ũmũthĩ ithaa rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ ĩrĩa onayo tũgũthiĩ na mbere na kũrora ũhoro ũcio wa homa ĩno ya COVID-19 na COVID-19 nĩ kuga coronavirus disease ya na 19 nĩ kuga nĩ mweri kana nĩ mwaka wa 2019 nĩguo mũrimũ ũcio watuthũkire kũrĩa bũrũri-inĩ wa China. Hena maũndũ mangĩ mo tũrathiĩ tũgĩthomaga ona tũrathomera oho nĩkĩo tũrathiĩ tũgĩgwĩtagĩra ataramu gũkũ thĩinĩ wa studio. Mũthĩ twĩna ndagĩtarĩ twĩrĩga gũkorwo nake kiumia gĩthiru wĩtagwo ndagĩtarĩ Moses Mwangi wa kuma kũrĩa Maragwa kaunti ya Murang'a. Gũtirĩ maũndũ maingĩ megiĩ nginya ũrĩa thirikari cia kaunti irathiĩ na mbere na gwĩka na eta mũtaramu nĩ maũndũ marĩ corona hi magĩrĩire gũkorwo magĩkwo. Wanaigua kũndũ kũrĩa atĩ irabu nĩ ciahingwo, maũndũ mangĩ nĩ mahingwo, andũ aingĩ nĩ maroragia gũtangĩgĩa na njanjo ĩthondekagwo na njĩra ĩrĩkũ tondũ we kĩrĩa athomeire nĩ kĩndũ gĩtagwo vaccinologist. Vaccinologist nĩ ũhoro wa gũthondeka njanjo na nĩ gũtwĩra njanjo ithondekagwo na njĩra ĩhana atĩa ya kĩndũ ta gĩkĩ kĩa mũrimũ ta ũyũ wa ũrĩa tũgiuga nĩ wa virus. Ndagĩtarĩ hana atĩa? Nĩ kwega mũno. Tũkũgĩa mĩtugo. Kũhana atĩa? Niĩ ndĩ mwega. Karibu sana. Na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ. Tondũ generation itũ nĩ special tondũ mũrimũ ta ũyũ kĩng'ũki ta gĩkĩ-rĩ gĩtirĩga kuoneka thĩinĩ wa thĩ. Ona rĩrĩa kĩonekete rĩngĩ 1918 rĩrĩa twarĩ na kĩndũ gĩetagwo Spanish flu pandemic. Thĩ ndĩahanaga ũrĩa ĩhana. Ũmũthĩ andũ kwĩna gĩthomo na andũ nĩ marathikĩrĩria na nĩ maramenya na nĩ ndageithia athikĩrĩria othe ainoro handũ harĩa mũrĩ na nĩ wega tondũ rĩu andũ aingĩ me mũciĩ-rĩ twĩrute na mũno twĩke ũrĩa tũrona tũrathiĩ tũkĩmenyaga tondũ ũngĩaga ku apply knowledge kana ũmenyo ũrĩa ũthiĩte ũkĩgĩaga no wage kũũhĩga. No nĩ ngũcokia ngatho Kenyans nĩ mambĩrĩirie kuona atĩ mũrimũ ũyũ nĩ mũrimũ tũrabatara gwĩka ũndũ. Tondũ rĩu ũmũthĩ andũ aingĩ makĩrĩ mũciĩ, cukuru nĩ irahingirwo na andũ mena interest noguo nĩ wega tondũ ũngĩkorwo wĩ vaccinologist koguo kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ũkoragwo ũkĩrora rĩ nĩ njanjo ya kĩndũ kĩa kũhũrana na virus. Ndarutire wĩra na kambuni ĩrĩa nene thĩinĩ wa thĩ mĩaka 24 yambĩrĩirio 1895 nĩ mũndũ wetagwo Louis Pasteur. Na Louis Pasteur arĩ kuo between 1822 na 1895 na nĩwe nĩ wokire na kĩndũ twĩtaga germ theory of disease atĩ mĩrimũ nĩ ĩrehagwo nĩ germs. Na oigire atĩrĩrĩ gũthondeka nĩ kwega no kũrigĩrĩria rĩ nĩ kwega makĩria. Na rĩu ũhoro wa kũrigĩrĩria rĩ njĩra nĩ nyingĩ. Ta rĩu ũguo tũrathiĩ tũkiugaga ũhoro wa gũcenjia mĩikarĩre itũ, behavior change, ũhoro wa kũrora ũtheru no kũrigĩrĩria. Na thĩinĩ wa mĩaka igana rĩmwe mĩthiru tũngĩrora thĩinĩ wa maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ angĩkorwo he maũndũ merĩ ũngĩka thĩinĩ wa community nĩgetha ũrigĩrĩrie mĩrimũ. Ũndũ wa mbere nĩ kũheana maĩ matheru ma kũnyua na ma kũrehe ũtheru. Ũndũ wa kerĩ nĩ njanjo. Njanjo nĩyo the second most kana nĩyo ya kerĩ invention ĩrĩa tuonete thĩinĩ wa the last 100 years. Ona kũgĩa na antibiotics kana ndawa cia gũthondeka mĩrimũ kwĩna hau thutha. Kwoguo rĩ ũhoro wa mũrimũ ũyũ ũhoro wa ũtheru na ũhoro wa andũ kũgĩa na maĩ number 1. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ njanjo. Na rĩu njanjo rĩ mĩrimũ mĩingĩ ya viruses na no tũmĩgwete. Tũngĩciria ũhoro wa mũrimũ wĩtagwo gĩthũkũ. Gĩthũkũ nĩ kĩũragaga andũ mũno. Nĩyo measles. Measles. Gĩthũkũ. Tũngĩciria ũhoro wa mũrimũ wa tetanus. Mũng'aro. Nĩ woraraga ciana mũno mũtumia akĩheo kana tondũ tene kana gagĩtinio mũkonyo rĩmwe magathĩ marĩa mahũthagĩrwo na maũndũ ta macio ciana ikarwara nĩ ũndũ wa igakua nĩ ũndũ wa tetanus. Tũngĩciria ũhoro wa mũrimũ wĩtagwo polio. Polio rĩu twĩ hakuhĩ kũmĩnina na nĩ ya virus na tũramĩnina na njanjo. He mũrimũ niĩ ndĩ primary school marĩgĩtarĩ mathiũrũrũkaga magĩtũthecaga njanjo wetagwo ũhere kana smallpox.
na 1977 nĩ twahũranire na tũkĩnina ũhere thĩinĩ wa thĩ yothe nĩ ũndũ wa njanjo. Kwoguo mĩrimũ ya viruses solution ĩrĩa njega ti gwetha ndawa cia gũthondeka ona akorwo no tũretha. Solution ĩrĩa njega nĩ gwetha njanjo. Ona HIV and AIDS na nĩ virus nĩ tũkorwo tũgĩetha njanjo ona akorwo tũmĩhotete na ARVs na gũteithĩrĩria andũ aitũ kũrũa nayo na tũkamĩkomithia, no nginya tũkona njanjo. Kwoguo COVID-19 watithũka kũrĩa December Wuhan, thutha wa thikũ 10 Melbourne WHO collaborating laboratory ĩkũrĩa Melbourne Australia nĩ makũrĩtie copy thĩinĩ wa laboratory ya virus ĩyo na makambĩrĩria kũrora genes ciayo nĩgetha tũhote gũthondeka njanjo. Tondũ no nginya ũgerie kũrora kanyamũ kau rĩ nĩ haha karathiĩ gagathecera mũndũ gatuĩka gacindano karĩa karatheca nĩ karĩkũ. Tuona gacindano kau rĩ tũgetaga antigen. Tũngĩgathondeka njanjo na tũkanyihia hinya tũhe mũndũ mbere rĩ no arute antibodies kana cells cia kũrigĩrĩria mũrimũ ũcio, na ũhoro ũcio nĩ wĩkĩkĩte. Na rĩu ũmũthĩ thikũ ta ithatũ ũguo thiru kũrĩa US already nĩ kwambĩrĩirie gwĩkwo trial ya njanjo na njanjo ĩyo ĩkũrĩtio kuma kũrĩ genes, copy ya genes cia ka virus gaka ga COVID-19. Na njanjo nĩgetha ĩhote kũruta wĩra tũroraga maũndũ matatũ. Ũndũ wa mbere tũroraga atĩrĩrĩ, njanjo ĩno no ĩhote wona yaheo mũndũ nĩ ekũhota kũruta na ihenya antibodies cia kũhũrana na mũrimũ ũyũ, number 1. Number 2, njanjo ĩno rĩ nĩ safe tondũ njanjo iheagwo mũndũ ũtarĩ mũrwaru rĩ, andũ arwaru no metĩkĩre gũthecwo gacindano mekũigua ruo kana ona no matolerate kana no matolerate side effect. No rĩu njanjo tondũ iheagwo mũndũ ũtarĩ mũrwaru no nginya ĩkorwo ĩtekũrehe mathĩna maingĩ. Safety trials. Number 3, antibodies iria ikũrutwo cia kũhũrana na mũrimũ ũyũ nĩ igũikara. Antibody nĩ ta thigari nĩ ta kĩ mwĩrĩ-inĩ? Nĩ wahũthĩra kiugo gĩkĩega. Thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ tũkoragwo na thakame nĩrĩ thakame ĩrĩa ndune red blood cells, nĩ tũrĩ white blood cells na nĩ cia mĩthemba mĩingĩ na icio nĩcio thigari cia mwĩrĩ. Na rĩrĩa waheo njanjo white blood cells thigari imwe icio cia mwĩrĩ nĩ ciĩgarũraga igatuĩka rĩu thigari cia kamũrimũ gaka tu karoka, tondũ white blood cell ikoragwo ciĩ general thigari cia kamũrimũ gaka tu, nĩgetha kageria kũingĩra rĩngĩ mũndũ ahona mũrimũ thigari icio ciarwa ciahotana rĩ nĩ hatigagwo na kĩndũ twĩtaga memory kana kĩririkano. Kĩririkano nĩgetha ka virus kau kangĩũka rĩngĩ thigari iria ciatigarire nĩgohota gũkaririkana ikamenya kanyamũ kana nĩgoka rĩngĩ mara moja igatũma signal thĩinĩ wa bone marrow kana mĩthimo kũrĩa mahĩndĩ harĩa gatagatĩ hau bone marrow ndona na ihenya factory tondũ nĩyo factory ya kũruta thigari kana ya kũruta thakame na ihenya multiplication. Thutha wa ndagĩka nini kana thikũ ĩmwe igĩrĩ thigari ciyũrĩte mwĩrĩ kanyamũ kau gakahũthwo gakauma. Koguo rĩ mũndũ kũrwara mbere akahona, ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũhona na ya kwĩgirĩrĩria mũrimũ ta ũyũ. Na ĩyo ĩngĩ nĩ njanjo. Kũratuĩka mabũrũri ma Amerika na makĩria tũrerwo Amerika, tũrerwo Israel, tũrerwo Canada na India nĩ ta magĩte na breakthrough ĩgiĩ kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Nĩ tuge ũndũ ũmwe tũkeneire so far na COVID-19 ndĩrĩ ĩregarũra. Kwoguo nĩ virus stable ndĩregarũra so far, no tũtikũmenya na hau mbere ũrĩa gũgũthiĩ.
kwoguo ri virus itara mutate ri ni raithi muno guthondeka njanjo na nikio handu ha mieri 3 tondu virus ino yagituthukire December kuria Wuhan China 2019 thutha wa mieri 3 already kuria America kuria Australia kuria India kuria Japan ona ni njoyo na UK kwina kindu twitaga candidate vaccine candidate tikuga njanjo yo ni hitukie ni kugeria ragerio ni candidates riu ni kumenya kurora atiriri tukuheana njanjo igana atia nigetha iteithie mwiri kuruta thigari kwoguo ni trials iria irathie na mbere ri na ni undu wa seriousness ya murimu uyu ri to wa gutuika ni king'uki ri hari makinya mararugirwo thiini wa research ya njanjo twambaga guthie kwi nyamu laboratory animal bear kana guinea pig tukamba kurora kanyamu kau ni kaigana atia kangihota kuruta antibodies kana thigari na tukarora ni kaigana atia karatuma mwiri wa nyamu wage kurehe thina toima hau ri tugacoka tugoka kwi mundu no riu tondu king'uki giki kiahota kurehe mathina ri ni turarugereire step ya nyamu turathie straight to people why tondu thutha wa research ya miaka miingi na njanjo na COVID-19 ni coronavirus na nitukorwo tukiruta wira nacio ni twari na SARS kwoguo wetu maundu tumwe tuwi na nikio kurarugirirwo ni kuga atiriri thutha wa kahinda ka mieri ta 18 oguo ri tondu gatuika ni wagia na njanjo ukuhuthira thiini wa mundu uhe andu aingi tondu ni njanjo ikuheo andu matari arwaru no nginya tuthie step by step ni undu ucio ri onako ni twambiriria kugeria njanjo icio na andu mweri wa gatatu kuma murimu wa tuthuka tutigwiciria no ihuthirwo na njira nene mbere ya mieri ta 12 nginya 18 no riria njanjo egagiuka ri andu makiheo ri ni makegita meanwhile ri gwa kahinda gaka ri toguo woiga tariu andu aria maranyitwo ni kanyamu gaka ka COVID-19 na makahona na ni turoigire muthenya ungi na no ngwenda kuririkania andu 80% gicunje kia 80 haigana kia andu aria maranyitwo ni COVID-19 matirarwara muno uguo ni kuga kanyamu kau gatira mahota tondu immunity yao ni ina hinya wa kurwa nako mahona ri maratigwo mena antibodies kana thigari uguo ni kuga ni magena kindu twitaga natural immunity ya kanyamu kau kwoguo njira igiri cia kurigiriria murimu uyu ni andu kunyitwo ni murimu na kwaga kurwara muno na andu aria ingi niguo guguthie no tukimenye kwina andu aria marakihotwo aya akuru tondu immunity yao ithi aya mena mirimu ingi murimu ta wa HIV murimu ta wa cancer murimu ta wa asthma mirimu yo ingi acio ringi ni mekurwara na magithie thibitari na amwe ni meguthondekwo na mahone kwoguo naturally kurwara kwa murimu na kuhona wa viral disease virus itaracenjia itara mutate ni njira imwe eventually haria kabere ya gutuma population kana andu aingi magie na kindu twitaga herd immunity HERD herd ya roru one riu tuhuthagira kiugo kiu herd immunity ya kuga ati population yothe ni rigireirio na murimu ucio no kwa kahinda gaka tondu COVID-19 ni kanyamu keru tutingiwa ni tukoi na kahota guthie na ku mbere hihi gacenjie no ni turona uria gwathie China ri tondu China niyo yakiambire gukirwara ri na riu umuthi ni turona China cases iria njeru
nyingĩ iroima nanja itiroima China rĩ, koguo nĩ tũrona so far kangĩaga gũcenjia rĩ, thutha wa mĩeri ĩtarĩ mĩingĩ rĩ, tũkũgĩa na njanjo, nĩ tũkũgĩa na njanjo either naturally kana ya gũgĩthondeka. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno thirikari, nĩ njũĩ we wĩ mũtaaramu wa nginya ũrĩa thirikari yagĩrĩirwo kũruta wĩra na kũhũrana na njanjo na kũhũrana na kĩndũ ta kĩng'ũki, nĩ njũĩ maũndũ mau nĩ ũmoĩ wĩ ta ndagĩtarĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ũguo kũrahingwo irabu na nginya kwanyu Mũrang'a irabu nĩ hinge, kũndũ ta Eldoret, kũndũ ta Mombatha, magavana kũu nĩ maraiga irabu ihingwo. Nĩ njĩra njega ya kũhinga, ya kũgirĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ ũyũ, na kana he ũndũ ũngĩ mũndũ angĩka handũ akamba kũhinga nginya irabu ta kana makanitha kana kĩ? Ngwĩciria president witũ makinya marĩa oire ma mbere ma kuga gathering kana mũcemanio wa mũingĩ wĩna andũ aingĩ kũrĩa mwena wa UK nĩ mathiĩte na makadefine makĩria ma andũ 500, na recently prime minister nĩ aroigire less than 10 people. Ũhoro wa kweherera mĩcemanio ya mũingĩ tondũ ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũtambia kanyamũ. Ũguo rĩu ningĩ tũrahingire thukuru, nĩ tũĩ thĩinĩ wa maũndũ ma infectious disease kana mĩrimũ ĩrĩa ĩgwatanagio mũno ta gaka ũrĩa karagwatanio, ũndũ ũrĩa mũnene mũno ũĩkaine ũtarĩ wa health kana non medical wa kũgirĩrĩria kanyamũ gaka gatambe nĩ kũhinga mathukuru. Toguo thirikari itu ĩrekire na nĩguo thirikari nyingĩ ireka. My opinion nĩ atĩ ũhoro wa kweherera mĩcemanio ya mũingĩ hau nĩho tũrĩ. Tũmenye tũtigakĩhinge economy itũ, na nĩ tũronire ira thirikari through the CS for Health akiuga ona meri nĩ igwĩtĩkĩrio gũka iria ciĩna indo no andũ nĩ megũtuĩka quarantined. Nĩ important tũmenye atĩ thutha wa maũndũ maya mothe no tũgũkorwo na bũrũri. Kwoguo nĩ important tũmenye atĩ andũ nĩ megũkorwo makĩbatara irio cia kũrĩa, tondũ rĩu ningĩ tũngĩaga ũrĩa irio igũkinyĩra andũ, ningĩ ng'aragu ndũĩ ona nĩ nene gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ, na andũ nĩ mekũbatara kũrĩa irio ciĩna vitamin na minerals, no nginya cikare igĩũkaga. Kwoguo my opinion nĩ atĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩra andũ to exercise kana twĩtheme na kũrora ũhoro wa ũrĩa tũraikara, gwĩthamba moko na maĩ na thabuni, akorwo nĩ kũrĩa kũrenderio kana nĩ supermarket kana nĩ bar kana nĩ mĩkawa kũrĩa kũrenderio, ma-ensure atĩ kwĩna maĩ ma gwĩthamba na maĩ na thabuni, ma-ensure kũngĩhoteka nĩ kwagĩa na sanitizers iria ciĩtĩkĩrĩtio, alcohol based sanitizer ciĩna 70% alcohol, nĩgetha customer magĩũka rĩ, ta rĩu nĩ ngũcokia ngatho tondũ inyuĩ mwĩ mbere mũno gũkũ Inooro, ngĩingĩra nĩ ndakora sanitizer, kwĩna maĩ na thabuni. Ũguo nĩguo irabu citũ, nĩguo mĩkawa itũ, nĩguo supermarket citũ na kũrĩa tũrutagĩra wĩra twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Tũtikinyĩte handũ ha gwĩka kĩndũ twĩtaga total shutdown, tũtikinyĩte hau, na rĩrĩa twĩkinya nĩ tũrĩrwo. So at the moment my advice nĩ atĩ irabu, matuka-inĩ, mawĩra-inĩ kũrĩa andũ mararutĩra na kũu gũtarĩ na andũ aingĩ mũno, na arĩa onakorwo nĩ mĩkawa, rekei tũheane ũtheru. Na taũni citũ nacio no nyende ngwĩciria governors arĩa tũrĩ nao nĩ magĩrĩirwo kũ-focus na gũteithia taũni citũ kũgĩa na maĩ, gwĩkĩra kũndũ andũ mangĩthambĩra maĩ wega, na cioro ako tondũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩmwe andũ nĩ magaga nginya gwa gũthiĩ cioro, gũkorwo na ũtheru, cioro ikorwo kuo, maĩ na thabuni makorwo me maingĩ mũno, na andũ marekererio maheo maĩ. Tũngĩka ũguo no twage gũkorwo tukiuga atĩ twambe tũhinge irabu. Haya, nĩ wega mũno. Andũ angĩ marakũjũria na andũ Mũrang'a nĩ makwendete mũno tondũ ndĩrona nĩ message ndĩrathoma ici tondũ ndikwenda twaria ũteti tondũ nĩ maranjũria wathire kũ, nĩ marenda kũmenya na where are you now. Ũcio no tutikwamba gũcokia kĩu, nĩ arĩcokia kĩu hĩndĩ ĩrĩa arĩũka kwarĩrĩria ciĩgiĩ ũhoro wa ũteti. Ũraiga atĩrĩrĩ, prevention is better than cure. Why is it that the responsible cadre is not leading the public, public health officers meku
nio magi uko magitwarithia uhoro na mbere wa kugituma andu gutiga andu methamba moko arafu undu ngenderwo ngurie ndagitari kwina ugwati tondu ciana itiraikara micii atumia marathie na ciana thoko ka mukunji na gikomba na kwina andu ingi muno caria ikihonia u ni masi tacokeri icio ciari public health na andu a public health office na marigitari na nurses tumenye na ithuĩ twĩ mbere haria front line kuhurana na mũrimũ ũyũ no nĩ tũgũkĩbatara ta thirikari na rĩu health no nĩ yagĩtuĩkire devolved thirikari cia county nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũteithĩrĩria marigitari na nurses na public health officers kumahe indo iria ingĩmarigĩrĩria onao kũnyitwo nĩ mĩrimũ no nigetha public health officers mahote kuruta wĩra rĩ na nĩ waigua health nĩ twakĩmĩtwarire thirikari-inĩ cia matũra rĩ ũguo nĩ kuga governors thĩinĩ wa thirikari cia matũra kahinda gaka nĩ magĩrĩirwo gwĩta mbũtũ yao ya mbere ya mbara ĩno na nĩ public health officers na inyuĩ medical practitioners na marigitari acio rĩu nĩo magĩrĩirwo nĩ kũnyitĩrĩrwo gũtuĩka equipped tondu public health officers mangĩkorwo matirĩ equipped rĩ ndũĩ nĩ mekũremwo nĩ kũruta wĩra na ona makĩmenyaga atĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩruta no nginya maũndũ macio akorwo nĩ maũndũ ma kũ-ensure theru no nginya county government twĩkĩrĩre maũndũ macio kĩũria kĩu kĩngĩ kiuma kĩrĩkũ oria ũguo ciana irathi na aciari ao thoko-inĩ na kĩnakĩ rĩu rĩ tũrahingire macukuru nigetha tweherie ciana kĩrathi-inĩ na kũrũra tondu ciana ciĩ kĩrathi-inĩ rĩ nĩ wona ciĩ hamwe wona macemania horo-inĩ kũrĩa makoragwo mathukuru nĩ ciana nyingĩ ciĩ hamwe kamwe kangĩkorwo nĩ kareheirwo COVID-19 hihi nĩ mwarimũ kana nĩ mũruti wa wĩra ũngĩ karware nĩ wamenya nĩ gekũgwatia ciana icio ingĩ na ihenya mũno tondu mũrimũ ũyũ ũratamba mũno kana ũtambaga mũno thĩinĩ wa kĩndũ twĩtaga closed community ta thukuru andũ makuhanĩrĩirie mũno ta njera kana rĩu ona ta makanitha twoka hamwe tũrĩ aingĩ mũndũ ũmwe angĩkorwo na kavirus kau ta rĩu nĩ ũrona ona cases iria tũkoretwo nacio mũirĩtu agatravel ndege-inĩ andũ arĩa okĩte nao amwe magakorwo nĩ manyitwo nĩkĩ nĩ njanjo rĩu wewe mũciari tondu ciana nĩ iragĩũkire mũciĩ rĩ ndũgĩcihe wĩra mũciĩ cikare mũciĩ no rĩrĩ tũiga tũtiĩ tũreka shut down nĩ ona kuga atĩ andũ maikare mũciĩ rĩ andũ a Mũrang'a na andũ a Nyĩrĩ na kũrĩa mũrathikĩrĩria ndũgaka nĩ kahinda ga kũhanda ni tũtiagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mũgũnda tũkarĩma ciana itige gũthiĩ tarũ gathiĩte thoko ta Gĩkomba nĩ ũgwati kana gathiĩte kũrĩa angĩkorwo nyina akĩrutaga wĩra wa kwendia nguo rĩ rĩu ndũĩ nĩ akĩona mũndũ ũngĩ wa gũkĩmũteithia for now tũtingiuga atĩ hena any extra risk harĩ mwana ũcio tondu agĩkorwo nyina nĩ arathiĩ kũrĩa arathiĩ rĩ kũruta wĩra rĩ na ndaragĩthiĩ mũingĩ-inĩ rĩ ndigwĩciria hena ũndũ tũngĩenda kuga atĩ mũru atĩ beyond tondu ona mũciari ũcio nake akĩrĩ risk ya kuoya virus iyo na kuwa rehe andũ horo wa gũtwarithia nduthi andũ nĩ marakuhanĩrĩria mũno nduthi-inĩ tondu ũrakora nduthi ĩno ĩkuĩte andũ atatũ ingĩana ũhoro ũcio Njoroge haya kĩrĩa helmet ĩno rĩ noyo ũkũrutwo niĩ njĩkĩrwo nĩ ũgwati rĩu nĩ ũgũkĩona ũrĩa kwĩ hinya gũcenjia behavior na nĩ wega tondũ virus ĩno ĩna maũndũ matatũ impact yayo nĩ maita matatũ nĩ ũgima wa mwĩrĩ health nĩ social nĩ kuga mĩikarĩre tarĩu ũrĩa tũikaranagia ũrĩa twĩkaga tarĩu ũguo gũkua nduthi tũtũraga tũkuaga na rĩu tũrenda andũ macenjie social behavior namba ithatũ nĩ economy na haha nĩ handũ tũkwendwo tũcire tondu kavirus gaka gagĩthira economy gũkorwo ĩthĩ mũno rĩu kwoguo rĩ ũhoro wa helmets gũcĩa ũrĩa tũngĩenda kwĩra andũ a nduthi na noguo tũrera andũ a ngari cia matatũ tafadhali thambia nduthi yaku maita maingĩ gũkĩra ũrĩa ũramĩthambagia akorwo ũramĩthambagia maita merĩ rita rĩmwe mũthenya mĩthambie maita merĩ helmet
nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũsanitizewo. Wona yahũthĩrwo nĩ mũndũ ũcio ũngĩ atanahũthĩra nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũsanitizewo o ũrĩa kũngĩhoteka, tondũ for now tũtiroiga atĩ andũ matige wĩra, tondũ ona nduthi ici rĩ ndũĩ no cio irateithia rĩmwe gũtwara andũ thibitarĩ na kũrĩa icagi-inĩ rĩ, ta rĩu kũrĩa gwitũ nyumĩte kũrĩa gwitũ Kaharo Mũrang'a, nduthi icio nĩcio ikuaga andũ. Kwoguo tũngĩenda kwĩra andũ a nduthi tafadhali nĩ tũtige gwĩka ũrĩa tũratwĩkaga, na nĩ tũkuaga andũ aingĩ mũno, andũ ta atatũ. Nduthi ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkua andũ ta acio gwa kahinda gaka. Onakorwo no tũrenda mbeca, rekei tũcenjie behavior hanini. Ũtheru twambatĩrie kidogo. Helmet icio yahũthĩrwo nĩ mũndũ ũtanaheo ũcio ũngĩ. Kwoguo andũ acio nĩ magĩrĩirwo nĩ kũ-invest. Nĩ njũĩ nĩ mekũhũthĩra tũbeca matarahũthagĩra no mũrimũ nĩ mũritũ gũkĩra mbeca. Helmet reke tũmĩsanitize. Kwoguo my opinion nĩ atĩ andũ arĩa mena nduthi acio no njuge nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na sanitizers cia gũsanitize andũ arĩa tũrakua, gũsanitize ngobia, na rekei twage gũkua andũ aingĩ nĩgetha tũrigĩrĩrie mũrimũ ũyũ ndũgatambe na ihenya ũrehe thĩna kũrĩ ũrĩa ũrarehe. He mũndũ ũngĩranjĩra mũrĩega no nyende kũrĩa ndagĩtarĩ, ta rĩu gũkũ Ruiru kwa factory kwa Mũkore kwa Njuĩrĩ kwĩna aruti ta 3,000 kwĩna ũgwati kĩganda kĩrĩa kĩrĩkĩte andũ 3,000 ka Njuĩrĩ kwĩna ũgwati, na ũgwati ũcio no twĩtheme. Rekei twĩke ũrĩa kwagĩrĩire. Wa mbere ta rĩu ũguo tũikaranĩtie nawe Njoroge, nĩ ũrona distance ĩyo, rĩu factory ĩyo rĩ angĩkorwo ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra na andũ 3,000 rĩ, no nginya tũrore ũrĩa mararuta. Akorwo nĩ mahihinyanĩte kaba tũthathaũre amwe hihi makĩruta na shift, no mũkĩensure andũ acio mwathathaũra rĩ nĩ mwamaconsider matikae gũtuĩka atĩ rĩu matirĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa. Tũ exercise kana twĩke kĩndũ tũreta social distancing. Nĩ kũ fiti ta 5 kuma mũruti wa wĩra harĩ ũrĩa ũngĩ. Ona kũrĩa tũthiaga kinyozi, tondũ nĩ tũgĩthiaga kinyozi, reke tũthathaũre. Social distancing na ũhoro wa gũcenjia social behavior, kana gwĩthamba maĩ maita maingĩ na maĩ na thabuni, na kũu mawĩra-inĩ macio kũu nĩkuo rĩu sanitizers ingĩruta wĩra nĩgetha na tũkageria gũtheria services na gũtheria mĩrutĩre-inĩ wa wĩra, tondũ for now tũtirĩ lockdown thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Kĩũria kĩngĩ, mũndũ mũritũ, mũtumia mũritũ wĩna ndarĩ kana wĩna mwana rĩ no agwatie mwana wake angĩrwara corona? First of all tukiaria ũhoro wa andũ arĩa marĩ ũritũ-inĩ wa mũrimũ ũyũ, arĩa tũroiga mena mũrimũ elderly people, andũ akũrũ, arĩa angĩ nĩ andũ arĩa mena mũrimũ ũngĩ. Rĩu rĩ kũgĩa nda ti mũrimũ, na kũgĩa nda nĩ mũrimũ. Kũgĩa nda ti mũrimũ na nĩ mũrimũ. Ti mũrimũ tondũ gũkua kana nĩ wega, no mũndũ ũkuĩte kana immunity yake ĩ thĩ. Kwoguo acio nĩ andũ amwe twagĩrĩirwo nĩ kũ-ensure mũtumia wĩna nda nĩ agĩrĩirwo nĩ kũ-exercise, nĩ gũkorwo macho mũno ũhoro wa social distancing na ũhoro wa kũ-practice safety. He kana karaciarirwo kũrĩa mwena wa UK na nyina nĩ aronekire na COVID-19, na kana kau karoneka kena COVID-19 nĩ kamwe so far. Kwoguo already nĩ twambĩrĩirie gwĩciria ũhoro wa nyina kana mũtumia kũhe kana gake gatarĩ gaciare COVID-19 nĩ kamwe record so far. So nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩhũga, na kwoguo atumia arĩa aritũ tondũ kana kau ũkuĩte twĩna bata nako mũno mũno, we nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩgita makĩria ma mũndũ ũtarĩ mũritũ. Nĩ wageithio nĩ mũndũ ũretwo rĩrĩ Mama Christine Njĩra nĩ MCI beneficiary. Atũra kahũtĩ na rĩu kũrĩa mathioya. Ndakwĩra rĩmwe anga nĩngũgwĩta twarĩrĩria maũndũ. Nĩ ndona ciũria nyingĩ, ndona andũ aingĩ mũno akĩũria wĩkũ na ũrenda atĩa, na icio nĩ tũrĩaria thutha mũtheri. He mũndũ ũngĩ kanjũria atĩrĩrĩ, ta rĩu kũndũ nĩ twaria ũhoro wa mĩikarĩre,
slum-inĩ nĩ tuge slum tuge mĩciĩ ĩno rĩngĩkoraga mũndũ araikara na andũ aingĩ mũno nyũmba ĩmwe rĩu mũndũ ũcio tũngĩmwĩra ekwĩgitĩra atĩa na mũraikara nyũmba o ĩmwe nĩkĩo tũkĩaria ũhoro wa social distancing thĩinĩ wa Africa na ũrĩa Europe kana America kũhana rĩu ithuĩ twĩ thĩinĩ wa Africa na twĩ thĩinĩ wa Kenya no nginya tũgĩe na kĩndũ twĩtaga homegrown solution tondũ rĩu rĩ tarĩu gũkũ Nairobi andũ arĩa aingĩ me thĩinĩ wa informal settlement icio tũreta slums rĩu acio nĩo twagĩrĩirwo nĩ gũthingata mũno na ngwĩhoka nĩ marathikĩrĩria acio nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora na thirikari citũ nĩ ciagĩrĩirwo kũrora ona kũrĩa Murang'a gwitũ nĩ kũrĩ slums kũrĩa Maragwa he kũndũ gwĩtagwo Mathare kũrĩ slums kũndũ kũu nĩ twagĩrĩirwo ta thirikari ensure maĩ matiraga maĩ matheru nginya ma kũnyua na ma kũrehe ũtheru tondũ rĩu mũndũ ũcio rĩ ũndũ ũrĩa angĩka no ensure kwĩna ũtheru ndangĩgĩthama ona tũiga social distancing rĩ akorwo andũ atano makomaga rumu ĩmwe rĩ megũgĩthiĩ kũ rĩu githĩ to tugire atĩrĩrĩ andũ aitũ ona we wĩka ũndũ ũngĩka wĩ hau ũrĩ geria gũthambia nyũmba yaku wega na ũgerie kũhũthĩra disinfectants na cikĩrĩ kuo detergents cia gũtheria wegega geria ensure kwĩna maĩ no andũ acio aitũ rĩmwe matikoragwo na mbeca iria monaga o mũthenya no cio marĩaga rĩu acio nĩo marabatara thirikari itũ ingĩrĩre gatagatĩ na nĩ ngũria CS witũ wa maĩ na nĩ ndĩraiguire kũrĩ ũndũ areka slums citũ rekei tũmahe maĩ free gwa kahinda gaka na thabuni na mũndũ hingĩirwo maĩ ahingũrĩrwo na mũndũ hingĩirwo maĩ ahingũrĩrwo tondũ rĩu ũtheru nĩguo gũtũteithia kama wĩna kĩũria hiũ kana kũrĩa no anga kĩmwe tu ndagĩtarĩ Mwangi geithĩka nĩ ndageithĩka mũno nĩ ũrona thirikari ta ciote makinya marĩa magĩrĩire national government na county government kũringana na ũrĩa ndĩrona national government president witũ nĩ atũtongoretie wega ũhoro-inĩ wa COVID-19 CS wa health angĩkorwo harĩ ũndũ very important nĩ to tũreka communication na communication nĩ ĩroka o mũthenya na andũ makamenya thirikari citũ cia matũra gwĩ kũndũ gũthondeketwo thibitarĩ special iria andũ aya megwĩka na arĩa matarĩ marathondeka mathondeke na ensure atĩ thibitarĩ icio ciĩna equipment iria ciagĩrĩire health care workers nĩ mahetwo protective hau nĩ hekwenda hongererwo mũno tondũ nĩ tũrona ona experience ya gũkũ Bagathi na nĩyo yambire gũka kũrĩ ona tũndũ twagĩrĩirwo nĩ kuongererwo kũnyitanyitia he kũndũ tũraregeria mũno tondũ rekei ndĩmwĩre mũrimũ ũyũ andũ arĩa mararũa naguo mũno nĩ aruti a wĩra a thibitarĩ na nĩ mekwenda kũrorwo makĩria na njĩra iria ciagĩrĩire koguo county governments hau nĩ magĩrĩirwo nĩ kuongongerera nĩgetha aruti acio a wĩra rĩ marute makĩmenyaga atĩ onao rĩ matirĩ na risk warora rĩ ndagĩtarĩ Mwangi rĩ kwĩna mwĩhoko atĩ mũrimũ ũyũ nĩ ũgũthira kana nĩ kuongerereka mũrimũ ũyũ nĩ infectious kana nĩ wa kũgwatanio na kanyamũ kau katangĩaga kũbehave ũndũ ũngĩ kana kũrehe kaũndũ kangĩ nĩ harĩ cycle ĩrĩa ĩthiaga mũrimũ ũyũ nĩ ũgũthira no ũtanathira nĩ ũkwamba gũtũgũtha mĩena ĩtatũ ũhoro wa andũ aingĩ kũrwara nginya health systems citũ ituĩke nĩ ciathingitha social behavior no nginya tũcenjie ona ngwendete Njoroge ndingĩkũgeithia rĩu ũguo economy by the time ũgũthira andũ aitũ amwe megũkorwo mena thĩna na thirikari itũ nĩ yagĩrĩirwo nĩ twetereire yatani CS wa treasury kĩgĩna kĩigwo cia gũteithia mabiacara maingĩ especially aya nini tondũ by the time ũgũthira rĩ na nĩ thutha wa mĩeri ti mĩaka by the time ũgũthiĩ ũguo kinya harĩa igũrũ coke ũgwe rĩ tondũ nĩguo thiaga rĩ ũgũtiga rũkũngũ rĩu rũkũngũ rũu nĩguo twambĩrĩirie haya ĩyo nĩ national government county government cibatie nacio ciĩke atĩa county government gwa kahinda gaka tondũ nao makĩrĩ na mbeca iria maheagwo rĩu matiagĩrĩirwo nĩ gũikara ona budget ũrĩa maraikarĩte aca
na gwacenjia magĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ mambe mateme kĩgĩna kĩmwe gĩa kũrũa na COVID-19 yeah, sure. tondũ ona mabiacara rĩ ona ithuĩ no tũraikara thĩ nĩ tũracenjia budget citũ kwoguo ti business as usual na nĩ tũkwenda ona county governments maikare thĩ na matinie kĩgĩna gĩa kũhũrana na mũrimũ ũcio. For example rĩ andũ aya marwara rĩ no kũrĩha bill nĩ magĩrĩirwo no ramarũmĩrĩra ta tuona ũmũthĩ ndagĩtarĩ mũrarwarĩte ndagĩtarĩ acoka ningĩ thutha wa kwĩrekererio rĩ na nĩ ambire ningĩ rathi na rahutangia andũ ningĩ aracoka thibitarĩ na homa hau kũrũmĩrĩria nginya mũrwaru ũcio thibitarĩ rĩu maũndũ ta macio no menye ta rĩu kũrĩa Gĩthumo rĩ ona korwo ndaratuĩka diagnosed he mũndũ ũrarĩ private hospital ona gũkũ Nairobi harĩ mũndũ ũrarĩ private hospital nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na kĩgĩna gĩa COVID-19 gĩa kũrora andũ arĩa arwaru number 1 gĩa kũrora social behavior kũrehe maĩ maingĩ gũteithĩrĩria andũ aitũ na gĩa gũteithĩrĩria biacara. Thank you muno mathaa maitũ nĩ mathira no gũgwĩta rĩngĩ tũtirĩkanĩtie nawe koguo nĩ gũikara waiguona thimũ yakwa ũgetĩkĩra ũka nĩgetha tũthomithie andũ ũhoro wa COVID-19 hau no tũgũtira ndereti ya mũthenya mũthĩ mũthenya rũciũ tũgathiĩ na mbere na ndereti na tũgakorwo tũkĩrora icio ranjũria ndona ingĩ makĩnjũria mũndũ angĩthondekera atĩa sanitizer ya njĩra njega tũgakorwo na ndagĩtarĩ Kibe ũrĩa aratũria mũthenya wa ira atĩ nĩ agoka mũthenya wa rũciũ koguo kiũria gĩothe wĩnakĩo nĩtũkageria gũgĩcokia na tũkwĩre ũtige guoya rũmĩrĩra maũndũ mau thirikari ĩrauga wĩthambe moko geria gũkuhanĩrĩria geria kũiga distance kana kuma harĩ we na ũrĩa ũngĩ tia gũkuhanĩrĩria tia gũtinda mũhutanĩtie na ĩkorwo gũtirĩ ũndũ ũrabatara gũthiĩ gwĩka ikara nyũmba ĩkorwo ndũrĩ ũndũ ũrathiĩ gwĩka na kũu nja wathio mũterereko rĩ kaa kwa nyũmba mau nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mahetwo nĩ thirikari magũtigĩrĩra atĩ twageria kũgirĩrĩria gũtherema kwa virus ĩno ya corona ĩrĩa ĩrarehe mũrimũ ũretwo COVID-19 hau nĩ tũgũtire tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ na Ngai enda tuona nĩ mũthenya wa rũciũ ũrĩa tũgathiĩ na mbere na kwarĩrĩria maũndũ ma megiĩ mũrimũ na mũtige kũmaka Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Yes kama wathiĩ kũ ũmũthĩ ngwamba gũikara gũkũ tondũ ndĩrathoma nĩ cia thaa mũgwanja iwe ndathi nyũmba sawa wathiĩ